gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka. Mirino nĩtakĩro nake mũthuri ũngĩ tondũ arenda kuonekana hana kamwana acemwo nĩ njuĩrĩ njerũ mũtwe kehaka kanta we ũngĩhĩtio mwĩte mũthe ũkũringwo magego maitike na kwĩre mũthehe nĩ thoguo tondũ wa kũmũthũkĩria thoko. Haya ĩno nĩ mahũa ĩno nĩ takĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka. Gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka. Nake mũirĩtu ũngĩ mũkinyĩre ona wambata ngwĩre nĩ kũnyakwo ehakĩte marangia kahana kioski ya Coca-Cola ahĩtũka nake no kehũgũra kametafala tondũ na gatarĩ roketi-inĩ nĩ toyo thiĩte kwa mweri. Haya ĩno nĩ mahũa ĩno nĩ takĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka. Gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka. Oh, mirino nĩ takĩro boy ĩngĩ nayo ĩkĩrĩte kĩmũbuto kĩhanagia ithe Inoro ceceni hakuhĩ nawe. mũkinyĩra nĩ toyũ wonjire wamũriaga kwĩra we nĩ bouncer agathiĩ akĩhũraga ndũ ciende amenyeke ti simple. Ĩno nĩ mahũa ĩno nĩ takĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka. Gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka. Mĩrĩ nayo nĩ hekarũ ya Ngai nĩnyuĩha nĩguo mũitangire kũnyua macohi maibango mũndũ waibageta gĩbũbũĩ maitho nĩ ta nyau yotete mwaki makai-inĩ ta tumĩirie mbaburo nĩkĩo mũrĩthiagwo mũkwamwe mĩaka yanyu ĩtarĩ mĩkinyu. Ĩno nĩ mahũa ĩno nĩ takĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka. Gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka. Mirino nĩ takĩro Wazi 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 wazi. Basa, thank you so much. Thank you. Hili muombele wa tamahoa. Asante wega. Bora makiriane roto hikure tafarira ito ya kuihuria kiri muthenya-ini wa Wednesday tariki ni 11 mweri wetu kire ni mweri wetu mwaka wa 2026. How are you doing? Gakihoka kuria ukire kuria urokire haria kiboro gĩukia oro muthenya hena umithio gakihoka we mugitire urokuga tu we hamwe na nyumba yaku we na wira waku na we mwenyewe fiti ni ndagora na ni de fiti wega ta wega ndokanira tuihurie ngici hande wega thaa 10 mere mega moto kama pazi au sio mundu waibageta gĩbũbũĩ maitho nĩ ta nyau yotete mwaki Bodo kumira okuona je wa macharia na kuumwira hatumutaki huku Kali de hagwanie ikakakera na aria makire live mwana wa Facebook page ya Inoro FM odomo na kule kwa TikTok odomo na kule kwa YouTube Inoro FM na kwa jomo wanya thina odomo na kwa kirumo jupuraru tukile live kuno mtabura khira takili shoho
moto kama pasi WCW. Basa, thank you. Amuru mgeje kirogo tukadoke hana mundu munata wako wetu kirima Jeffrey. Brother, how are you doing, brother? Niye ndiri mwega. Ndiri mwega. Todo Teliwa tiriri. Ndibura wirago. Dikana waro scheme. Leke to famida ni kwari oro ama. Tire scheme. Akoro we moru leke tu age we moru. Uye sio scheme. Scheme. Basi ne nyambere. Ni nyambere. Aye, ni nyambere. Tore kuna ne wa mundu wa mutumia. Ni de mundu mutari mwega. Aboge gibudikiriria. Abatigana muthikiriria. No ginya gite muthikiriria ogeni, no mugeithie, no murere ni we. Muthikiriria rwanyitu ogeni. Ndire mukenu. Who are you? Oh, ndire mega. Badu. Haya. Yeah. Nie jetagwo geteka Jo Paralu kiruma tadi jo boja dira na riu ri yes nie ndi mutwarithia wa tukutuku na ngamenya na ndwarithagiria kundu gwitagwo makohokoho wa nugu uko gatundu akamenya uguo na nio na ndiuma njuki umuthi tondu mucero wa ndirarihirwo ira ni ukunjiganite no ira ngiuma ri he mundu turacemaniria aha onagia Jeff kwaria Gikuyu makungu etagwo iguza Jeff Koinange arake niguza gucithia waigua getwa iguza ri yaguce gucithagia mundu ngirirariga no ndaingira ngari yake service ciakwa cia tukutuku iraire haha nicio ndagira koguo ni umothe ndire wira management ndamba kumagara we bye no riri yes heka undu keho tondu what's up yo tondu muturire-ini uyu o kiugo oreta thini wa ABCD ni kona igego rimwe ria mundu toka wegega ni wona ukoragwo na ABCD DQ uguthi uginya Z magego maku mothe oigego herete ria rirugamagirira uguo ngiuma ria K ni wona thina na tugeta gwetagwo Jeff Kuria oriuga jetagwo Jeff Uria ati ukoragwo ku enya wenda maeneke onyota ruka soka umemu no na thina no umewe emu na umeni tau Jeff oiga kana tawe katani ati to inoro ulo juga inoro to juga dei ati weko iyo aya president wanyu wa mbere ta gwate Kenyatta iwa keri oi no udo na keina emu ewa atatu Uhuru ewa atatu ewa atatu tono na kei wacha koiga gwoka meci ukorio niki uraiga mbu easy ko no jugaja ate edi gutikiri nuko gwo oreta hekira kirugamagirira yeah that is true riu he mutumia urahurirwo handu tondu wa eni tari na eni riu enda kwira andu ngui ne hingurire gacoka gigaitika gigacoka gigaitika tigarake ninywe haniguo muitagire kunywa macohi maiko mundu waibageta ui ija ui ia atake ui ia wewe siwa huku meza brufen yodo ibali dawa kiroma jo furadu tunakibula jamaa umuthi igiena wewe nego tukigitiritwo guku turange dinari ya ke etago elom barire ndori twina Jomo yes wanyathira ugo twina Omo aya na Eoma Jo Paralu Uria hey mudere WCW ni tukoko tukogwira hatumia WCW ni kuga Woman Crash Wednesday yes luwe crash waku no
Crash ni crash no cio mutumia uri kana muiritu uri we wonaga kana ukaigua fiu crash wako ngaigua ndiramwenda to kumwenda ni aukenagia to kumwenda turuwa tureheru mundu transport ya eta gwatia mugure mugure rakimunire ira ndai kigenirie kuma ira okay araukenirie kihe features kana kira itumire ira tumire te kurora uthio to rakimunire uthio na kirugamo wewe ndona mumbire mwire tu sonjuro no guo ati ahana mundu mwega amenyekaga naki to mutumia mwega na mwiritu mwega amenyekaga naki wa bereri real men eat meat abia nore na kichwa mzuri wewe mitugo niyo mundu arora mitugo tigana nayo nego ka badai ni mukurunga abia nore ndagakorwo akinya mucira ya wikara akinya mucia gakoma to gwira tumia na maundu maria maneka tu nini nginagio ni riri ni mundu ta bagirwa mathai nona ona ni ndu wa na tiruvena ndu wa miti kumenyerera maria maturigicĩ yes mazingira na tiruvena ni ahagire muti yes na kio hagi kahinda kanene I know na mwana kunya ni ndaheo competition ya gukoma nie ngome tu ngarehero irio hau ngariroro hau bata ni ngode uriri iyo ni ngutoria toka hapa Joyce wa mama Leeds Palm Studio Mwendwa abatiga guthie soka na thutha twarie hari undu tutanarinyia Ndingĩkũinania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ Ndingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ Mwendwa amba ũtige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro Philip Waril Image Logistics Doira jatha tawenda tayo waku na ndikĩrĩ ndawona abotithio hanini Doira ndengeronetie na rũhuho ongĩetha wendo toyo abotige gũthiĩ Doira ndengeronetie na rũhuho ongĩetha wendo toyo abotige gũthiĩ Mwendwa abotige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro Maina tu bros no ũrendia cuma Rĩu nĩkinyĩtwo harĩa ho ndĩratũire nyinĩire ndacindumainĩ Ndũire hanĩte ta gĩtumumu kĩa wendo wa niĩ abotige gũthiĩ Ndũire hanĩte ta gĩtumumu kĩa wendo wa niĩ abotige gũthiĩ Mwendwa abotige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro Jude Maina no ũnyonagĩra wanja asali Haha nĩ harĩa hataumagwo na hatirekagio kwĩ mandĩkĩrĩria Rũcio ũngĩrekia nyama hĩu ũyũ ndingĩrekio na ngiura ya marurume Rũcio ũngĩrekia nyama hĩu ũyũ ndingĩrekio na ngiura ya marurume Mwendwa amba ũtige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka
no endo waku rathamaka ngoro oi no endo waku rathamaka ngoro Njoroge wa Ndondori Urio Widstorm Studio Oratuire nako no kunywerwa kimanyoko na todo wenda tayo ndirenda na wenda yukiriri bingo kunywerwa kimanina na todo wenda tayo ndirenda na wenda yukiriri bingo kunywerwa kimanina mwendwa apotige guthie cia mariro koigwa ikiriruka no endo waku rathamaka ngoro oi no endo waku rathamaka ngoro mwendwa apotige guthie cia mariro koigwa ikiriruka no endo waku rathamaka ngoro oi no endo waku rathamaka ngoro wewe nyoko ya Jeni itheria macenogari no mwire no turathie Sapa China Right, thank you so much. A good one. Chetago Jace wa mama rubura kurega mono ritago abo otige gugigu. We no thaira mundu. Oh, we turu mundu agituru tuge ta mutumia aku. Muhingisane. Ni wa mbere ndire. Ha? Ni ndakuria ndire mutumia ndeci ngumatha. Na mimi mitambo-ini uri kwa thi ngini. Ndire mutumia ni ndeci ngumatha. Uraria atia? Atiri, ndakuria kuria yakwa na nyau iraciarire. Ruhoro wa ni nduici. Who is that? Fabogwa. Ni andu tukutuku marahurira. Maenda gukuo. No kora munyore handu. Wa ndina thina wa munyore. Munyore wa karatathi kana ironi. Na mundu maku ni maritu. Tukutuku yakwa ri thija kwa nie nguana tu. Ya na ihari aja. Na ihaha aja. I know. Ani we ora dinatiga ndahoria. To ndahoria guikirio no guku. Atake tukutuku ndeikagio. Ndeikagio. Ndu bagio na muhindo. Ndeikagio na rivathi. Ndu bagio na muhindo. Hawa ndo hakwa ne hatuikire. Riu ni yakwa ne ya guikio. Ona he muthenya twamikirie mathaa meri. Ndiganirwo betri ndirarutite iriko. Riu ndiretha munyore. Wa onu ndo abura. Tondu riu ri. Ndakahema. Rihi ni ndaruku iguru. Riwa rule rarire ri ndira mitarurire ndekirite munyore riu ndetha mundu wina munyore ni undu wa customer tukunegerwo ni George hara gitini na gya munyore wa George uriko wa giti ucio ati kamikiria guku ucio ati toa hiyo kitu hapa leka pandile kwa offense kwa kayaba kopike gakahana takarego ni nguijo tuku no ile kere kama rangi manana hakite lady blue tiko haka ni tia kuherania ni njui ni gukuruta ngari ringi uthina waku ri kwaria ma mutu gakuruta ngari ya black atigwo kamara ni gatramu riri tukihenania ndingi acha twaria ma afu agatukutuku ni riri ona kangigwo no yo yukagiriria kangingauka kagwa nginya karugamite na ukwaje menye kangigwo ndereba koragwo safe tondu hamwe no he mundu na mwe ungi he mundu riu koguo no guthagwo no ndereba koragwo ali safe ndereba koragwo sawa na tukutuku yakwa ri ni amagegania tondu ngona mutungi hau mbere wa mai moiro iguru hanyonereirie kama ferethi makangira mutungi handu hatukutuku yakwa ihoge ta customer no mahurire muno ndukimere ndi mitambo-ini tigara nao mere mukuna na banda ikia ni safi kugirite na ndarikia rekethi tondu ari customer maranjita we bae tukubonga twabu tukubonga ni gukora na kujari onda cio muthuru ho weika du bia cia ni cia irora ndiracineire we cia gugu ni musara
Ndio ndina waineire. Kani amuthikĩria gũkũ nĩ kwĩhotha ũrehotha. Atiriri kaizo ndiraheirwo nĩ iguza kairari ciake. Nĩ mathire ni madeni. Ni madeni brother. Na atiriri. Kagoku mũndũ abutwo ainũka na kabuku. Tondu ndagĩcemania na kamonde harĩa nja. Ngenda kabonde kagendo wa kuga rũciũ. Gatunyere ibuku. Akamonde aikaraga murorongo. Ndugari yake andĩka tujuku ibuku-inĩ. Karirikana. Karirikana. Arĩ na kangĩ karaurĩrwo. Ararĩragĩra agwatĩtie microphone akaga ũndũ wa kuga. Karũ harĩ Jeff akĩria nĩkĩ kamonde? Gabuku. Gabuku karaurĩirwo. Ikorora kamita na munyore. Arabu rĩrĩa twĩ thukuru twahithaga ibuku haha nda-inĩ okohana kinyatha-inĩ gathinĩkĩro nĩho gaikagia nĩ ũndũ wa mbura na kamonde tena gata kabuku ka Njuku. Akamwĩrĩte kũmũrekera cabi ainũke na tukutuku agoka nayo rũciũ kama ainũke na ibuku kabuku kangĩra. Ona we mũtheri kũgũkua we ikuagwo nĩ nduramu. Sikiliza. Sidana mane. Sikakona wakimana okiwala ndoma mbeke haro kaireke haro wewedo deke ire gikege otura tanutu gikege awini pija mono oruga mondo negota dukiye kanwa kaukaira na irefe kanaga ya otuja gyaku ireko indi okearo Mwaki, na kureka ni kuwa
ziandamane. Alright, thank you. Nage generere ni muruguto JM Menge. JM Menge. Kuria mulima totally. Aja gwithie muno makiria. Ndagithika. Akire metabo ine oro kuga tu. Na mudogo gwitu amuragira ati don't worry, be happy. Ora mu rware ka message ya ati honoku. Dugathome. Tawo Jimmy Kirohi. Ti honoku. Ti honoku. Ndina ugai. Ndina ugai. Athombe cio. Ko Jimmy no toigwa waiga. Ni toigwa tukurora ndeto yo. Tikurora? Tutirenda. Mara moja. Niko higia. Very fast. Aya ndego wanyadaro ne kugeithia muno makiria. Agithika. Kirikuria na Juja Master, thank you. Na muruto wa Charity Driver ne muno kuma kuria gatura kataga. Ajetu hamwe muno mitambo-ini hadi tamati. Tukisonga naye hadi tamati. Tuthitewega tawega ndira kurite horo wa shopping yaku ngenda gwika shopping. Irajirire. Kuna batara mutu mucere migate indo cia kuhuthira kuria nyanya biriganya exactly maembe taume maingi indo cia kuhuthira kuria mucie to nginya uthie utinde ukigura ati rutinde ugibangite raini kuria supermarket no ugure kuhitukira Citizen Duka no ucere citizenduka.com kana uhure thimu kure kwa WhatsApp 0710 487 wadike shopping yako idiri wafatara ucoke indo ciothe ukureherwo nginya haria uri nginya mucie exactly hau ni hega todo Citizen Duka tugana the home of discounts thank you no ndanyita maudu good boy ye ndanyita yes riu ri mundu cio ri ona rikononi no gwingirekire mundu ri Kamija todo totoka regega likia na ndeto yenyewe ona rikononi Kamija no gwingirekire todo Kamija no wigaturite thete wira yeah na akaga wira hacoka hakorwo he mundu uratwara andu overseas mafuri manager mafuri manager yes mathi magethe ki magethe wira na horo cio gakorwo wi mwega muno Kamija ri aigitwo ni njoro mathi mafuri manager mathi mafuri manager eto ni njoro mathi mafuri manager ri na yakinya mafuri manager na yambia gwetha wira kou akiambakio na wa mukawa agivutwo ni kuria mandathi tondu mandathi marura ni manene matigana maguku aya akiandikwo kwa nyama gutuika o muthenya ni kuraga nyama kilo 8 kuna kwa givutwo akiandikwo kwa guthambia cioro andikwo kwa guthambia rwairi ni kiorona rwai ni kuo magithiaga akiaga koriga gatamba ya haha mbere kana karofao kara kandikagwo cleaning in progress ni kurathambio yes atumia moka mamukora ku uri makimugira mbu otodo ni kia mareciria enda kuya konjugo no na ru akiingatwo akiingatwo aikatori atirire kiruba kanyo ko no koria kana ko kana tega munya sigo kana kana ni mundu ero wakira thimo kirio kweta pale muikare afutrori akiona wira kwa nyamu ero agithie kwa nyamu yes kona ino ni miruthi ici ni ndugu ici ni hiti uko ni kwa ngui kuna ni kwa nyau na mbea na kanyuru na mboko no kinyikare kira mboko to ni cio wendagia ni ndugu yakwa ni ndugu yako yes akiruo kuri ekire gikuo kia ndugu tondu he ndugu yakuite ekire gikirao ni kia ndugu akenia thungu ta ndugu okay akamathekia no thungu makarigwo ndugu ino iretia bia ni iriku to ni rakinya hande kaiga $1
Yera ngero ikia ngothi-inĩ na ndĩroiga thakame. Nĩ maũthirwe gatinĩkĩra ndore kagwa na kũu thĩinĩ. Mũthenya ũmwe Kaminjarĩ wa Njoroge rĩ rĩu ĩtaga Njoroge kũrĩa akĩmenya nĩ agũkenia thũngũ. Gũkũ nĩ kwa nũgũ, ĩno nĩ mĩrũthi na iria ingĩ nĩ nũgũ. Akĩmenya kũgera igũrũ na kĩhong'e. Ngoma hana Saitani. Ena gĩkuũ kĩa nũgũ. Akĩrũga rĩ kĩhong'e gĩgĩtuĩka kĩgwa kwa mĩrũthi. Mĩtĩ nĩtenderaga. Gĩkuũ kĩa nũgũ kĩanakinya. Ũkĩona haha nĩ kũhurũka. Nĩ Heaven Express. No kwe. Agera bypass arorete matu-inĩ. Na ndekũgera ya Kamakistone nĩ ihũraga. Ndekũgera Northern. Ĩrĩa yagũthira kũrĩa yagũthie Karen. Mũrũthi ũgĩkuhĩrĩria. Athũngũ makenda kũmenya atĩrĩ nũgũ na mũrũthi cikwĩrana atĩa. No menye mũrũthi arungaga. Ũngĩkoma gatoro karĩa ka mũthenya getagwo Sienta. Kagetagwo Pro Box. Gatoro karĩa mũndũ akomaga thaa 8. Power nap. Nĩko kau. One na face rĩu rĩ mũnĩ arungaga. Mũrũthi wakuhĩrĩria Njoro handũ ha kũmũrĩa rĩ wamũgũtha gũthire kĩonde ũkĩmwĩra Njoro tiga wanarĩ kama nĩ mbeca tũretha arũgo mũrũthi no kamũndũ ũtiarĩ nyamũ na kĩkũ athũngũ marĩhaga kuona andũ iria gĩtambo inĩ kũgatarithia matukaku baku na kũu tukutuku na ithamie mũndũ tukutuku ĩni nginya ũrĩrĩ mwekĩra ũrĩrĩ rĩ mũmenyitĩrĩre na mĩtĩ ya puru mena tondũ mwawekĩra mĩtĩ ya puru no ĩkũgwa no gĩtara gĩkũinama mwena ũmwe agĩkorwo kĩohagwo igũrũ nginya ũthamie ũtukũ we maneno yako mami sababu mdomo wako mami nisiongee na watu Ona wasichana pekee labda ni madada zangu Ona mabuso tele Ona yasipumu ya kija Hata huduma inasitisha niweke wazi ninaona Wenzangu huogopi maradhi Mama hao wengine wadhamini Penzi wangu mimi kweli nakupenda Unajua ndio maana wanitesa Sio siri mani wanipa pressure Pressure ya nini na kutesa na nini pressure ya nini mbona mpenzi uniamini Ipi kuhusu Anita yule binti wa Moroko acha yule Rozi mwenye mtoto wako kitanda kisayaramu ile kweli damu yangu uso huyo Anita mbona sikumbuki ona kigugumizi sababu waniona mwizi ona kigugumizi mapenzi yamekwisha siku hizi wangu mimi kweli nakupenda unajua ndio maana wanitesa sio siri nani wanipa pressure ya nini na kutesa na nini pressure ya nini mbona mpenzi uniamini nakupenda na kuheshimu lakini una aibu wewe nakupenda na kuamini lakini sina imani tena na wewe kama zamani na sasa kuna tofauti nisamehe kama zamani na sasa kuna tofauti tumalize tofauti zetu mimi na wewe tofauti zetu wangu mimi kweli nakupenda unajua ndio maana wanitesa sio siri nani wanipa pressure ya nini na kutesa na nini pressure ya nini mbona mpenzi uniamini alani mapigo zaidi komorie banana na nitesa
Pressure. Liboru Rukima wale how old are you? Where are you? Una kidu miaka gani? Liboru desi yaro na kidu miaka ta wena kidu ta miaka 30 ugo korodi rahiti. Todo wewe na miaka gani daike no? Nie? Ka 50 gikarire wega. Ni ratara area 5. Eyo diratara. Yo tiaho. Na he miaka egi itaratara na ndari Dubai. Na he miaka egi itaratara itandatu na ikarana guku na nyuki. Kuguru na hegi warwarite we mwana weherie ngirira 62. Umenya ndari ginya na kiria githuku. Ya ditarago miaka ya kugirika ditarago. Ona komanda igire ndataraga ya njera. Mutorere wa kiripus. Ona ginya hethi kuingiri itataraga ndanyititwo ni borithi. Icio ndubati kuko gitara. Ya covid. Pole. Tukoretwo handu. Thara-ini. Tuikate. Mugikemba. Tukikonyoka. Kiana gaini. Wakiruma kogiro odonate ogani yaku imwe. Hewani ingiheo weduke. Hatiri ona imwe. Ngidike. No akajuire. Then wana juire intact. Juire no donate. Ida kame. Kagu. I know. Aya kwere digiro ne thitha kame. Mundu ya ndekirira oguo angitugugagu. Tondu inginya thakame. Radiana. No ne ngumitiga. Ini nifatie. Ni wona ndahara ni ndiga njohi. Ingihara piu ndimenyua ringi. No ndi nacio. Ngoiga come baby come. Tonge nayo hadi. No umenye kwanja ndiraiguire kiria. Ni he andu turari nyanya iroka. Teo wadiganirie wakuo ni ngari cia kambuni yanyu. Ero nyanya. Andu nyanya irokire. Na ndiracoka ndiraheo mataro. Tiratua kunyua maguta. Yes. Nganyua gotuko. Tondu makome mahoreru. Sibuda vatie kugura guko. Ni thiori ire ku icio. Nginaki aroiga. Kamunya. Nginaki aroiga. Tukanyua kiroko to ni maimbaga. Ngarigwa atiri kabakiba me batangi bao. Na metigutuku-ini batimbaga. Atingeiba. Ya thuria ngi. Nathiaga kiria, mathiaga retreat Mombasa. Na thuria kanitha. Mathiaga retreat Mombasa, mari ru kabithere. Na kabithere. Kabithere ni kwanyu. Kabithere ni mundu. Kabithere ni we chairman. Wa aramtoraga thuri retreat. Mombasa. Mtikake na Bedu. Bedu ni na boni radu Bedu na Kafui. Mara thuri ana. Ogu he Kafui, he Bedu na kabithere. Na kabithere. Na Bitu. Mathia Mombasa. Mara hijakiro mutito wa Dei. Maha ijako marohererwo miti-ini ugu. Mutari ngu. Utiri kindu kiuru. Mundu atari nguo. Ndena macicio. Ndari ira na thogithi. Baracambanagia hau othe bariana Kafui uguthia Mombasa na kinyatha kia njini ugikirithia kinyatha kia njini thiini Mbithu mukonyo ni akagwo maguta unyoka mukonyo ndagika na ikumi nigetha ciandere akenda tindikiriza ritũ rĩa mbere wendo nĩ mũritũ toka ũndũ karĩ ngoro thĩinĩ gacanjamũraga mwĩrĩ ũgĩtuĩkania mĩkiha-inĩ na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria harĩ ũrĩa ũngĩ ciĩranĩro nyingĩ mana maeni titiganaga na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria harĩ ũrĩa ũngĩ ciĩranĩro nyingĩ mana maeni titiganaga hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩgogoma ongali aranagia na maisha matire season ĩngĩ kaba kwĩĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigere nene itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri Jagua nĩ waigua horo
netusembanagia maigeo na wanaregananie na nethiko nyinge kuma tomenya nanie nawe na nginya mekere ya maondo ndire wakwitoe okiuga twendane umenyage ngoe thĩinĩ na nja na nginya mekere ya maondo ndire wakwitoe okiuga twendane umenyage ngoe thĩinĩ na nja hihi nĩ ũkahotawe kana no kwĩgogomba ongerioranagĩe na maica matire season ĩngĩ kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri Mato Selector wĩ wa bata nĩtũrathie mũno na thimũ na rĩrĩa tũrĩ hamwe no marĩa ugaga njethaga rũciũ rwakwa ngarwaga harĩ ciugo 19 nĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ thĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa harĩ ciugo 19 nĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ thĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa hihi nĩ ũkahotawe kana no kwĩgogomba ongerioranagĩe na maica matire season ĩngĩ kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri baba wa Eriki ũrĩa ũkwendeki thĩna wanyu arũme mwerwo mamugaga nĩ kũhũthio ndũkarore icoka mũndũrũme ti moko kana hĩa tiũraihu wa kanua kana ũrikuwa mĩhuko yake ĩrekere ngoro nĩkĩo gĩgagũtua mũthamaki tiũraihu wa kanua kana ũrikuwa mĩhuko yaku ĩrekere ngoro nĩkĩo gĩgagũtua mũthamaki hihi nĩ ũkahotawe kana no kwĩgogomba ongerioranagĩe na maica matire season ĩngĩ kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri ndingĩndũkĩmena weroro karigwo wewe wake ũtanatua matua ambaga gwĩciria kũrutia kũ ciĩko nĩ irĩ hinya kũrĩ gwĩtũgagĩria na mĩario ũrĩ hingo ĩgakinya ũkona tarĩ mathara ũndĩ ciĩko nĩ irĩ hinya kũrĩ gwĩtũgagĩria na mĩario ũrĩ hingo ĩgakinya ũkona tarĩ mathara ũndĩ hihi nĩ ũkahotawe kana no kwĩgogomba ongerioranagĩe na maica matire season ĩngĩ kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri Ediga thenge geithia manroge ekũrĩa Kikuyu Gardens Wanja Asali mtoto wa Kiambu Country music ndio hiyo sasa geithia wa Meroli Chake Wanja Asali oh. Cheza Asante wega, thank you so much. Ria ndi bacharida kuona kile mitabini kwa mwana wazima mana kama gi. Thank you baba jao kile mwana waho na kimodho lefty wote kwenye mitambo makajira githiria kirumajo poraru tena sana. Nugu siamukira. Enda siamukira. Asante brother. Andake na. Ndenda kanini. Gachaja. Oh, charge. Ikaria kapini. Kapini kamulika mwizi. To duthi yaku I mean nyamuyo katuramu kakugatire charger. Kagehitia gachajire kahora.
Urugomagia andu manu ma jam start makarega kana kagwate ngamenya no ndegia ngari no kuri no ritonga brother muturi muno dagaga exactly atiriri yes nyuru wako manyumba ina nguku dida koma kiaga kia nguku in short no ithuite ne twakomaga na nguku igakoma rungu ni ku cube atana mari gikurire Nairobi rudikio horo wa gicagi wewe wa Nairobi withu na gukoma koko ho wa ndugu ri kuri hi komaga ri ni kuo nguku ikomaga ni hende ngoro yakwa yendire gukua tondu ndarota kiroto kia mazombi na ndengeretio ni ngoma yesokona kyo gyokira ruzini no akyambagia kuhambia ikigutha gitanda ngimenya ni ugura ndagire ni undu wa guoya ndi nyumba niguo ndi safe ndarugire uguo nja ndaja niguo kuru na hindo ndaruga nja ri nie nginya umuthi ni ndamenyerire wika atia igukoma uguo atia barefoot as in tari tu kugikoma na iratu ndi hot catcher nigetha kamesere hot catcher atia aria wega ni ndiranyita ikinui oguo kugigwo vume umana thuti ya ngai na biro mohoro ni rakend mathaa uramenyithio ni Inooro FM haha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inooro FM. Inooro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Mũingĩ wa kũrĩa Narok kabi-inĩ nĩ ũrĩtio wĩtheme gũkĩrania ndaraca ĩrĩa itoretio nĩ maĩ ma kĩguũ rĩrĩ mbura nĩ rathiĩ na mbere na kũra. Minista wa mĩbango thirikari-inĩ ya kaunti ĩyo Josephine Ngeno orĩtie matereba na makĩria arĩa makuaga agendi makorwo na wĩigĩrĩrĩki mũnene. Oho oigĩte taũni ya Narok ndĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũrũmĩrĩrwo nĩ mũiyũro wa maĩ kũrũmĩrĩra mĩtaro ya kuonithia maĩ ĩrĩa yakirwo nĩ thirikari ya nahau kabere. Mwandĩki witũ wa Nyaike wa Mbũgua arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Josephine Ngeno ũrĩa nĩ CC wa administration thirikari-inĩ ya kaunti ya Narok augĩte ti wega andũ kũhũthĩrĩria rĩrĩa mona maĩ marĩ maingĩ, kuona andũ aingĩ nĩ matete mĩoyo yao na kũria mũno ndereba iria ikuaga ageni makorwo marĩ na wĩigĩrĩrĩki kuona ageni mangĩgĩa na mathĩna rĩrĩa kũrĩ na maĩ maingĩ, bũrũri no ũthũkie rĩtwa. Maji ni mingi, maji hainanga hapeani ati warning. Ukiona maji tafadhali tulia mahali, ngoja maji ipite, kwa sababu kwa mara mingi hiyo maji si ati itakaa sana, itapita masaa machache alafu barabara inaonekana. Tafadhali tunaomba ukipatwa na mafuriko ya ama mto imejaa, kaa kando kwanza maji ipite, ndio baadaye uondoke. Kwa sana wale wenye wanaendesha magari ya watalii, hiyo inafanya watu wanaonekana nchi yetu si salama. Akiuga kuma mĩtaro ĩthondekwo gatagatĩ wa taũni ya Narok nĩ gavana hau kabere Samuel Ole Tunai no ĩteithĩtie hanene Narok kwa kũgĩa na mũihũro wa maĩ ta ũrĩa kwarĩ hau kabere. Kwa sasa tunashukuru Mungu kwa sababu hatujapata mafuriko kwa Narok town kama kawaida inavyokuanga, ni mahali inakuanga one of the areas that we look into, lakini ni kwa sababu tumejaribu kumaintain drainage system, tuna make sure every day it is cleaned, na hiyo uchafu yenyewe inabebwa na maji inatolewa na inapelekwa mbali, ndio inasaidia maji kuenda, haiwezi simama. Pia kuna zile dikes zilikuwa zimetengenezwa, bado tuna maintain hizo, tuna make sure hakuna uchafu inazuia maji ipite. Kule juu pia kuna desiltation ya dams ambayo tunatoa ikijaa inatolewa so that maji isikuwe inakuja mingi. Aikari makiuga nĩ wega thirikari ya kaunti ya Narok ithiĩ na mbere kũrora mĩtaro ĩno ndĩkahingĩke na ũndũ ũmwe gũtigĩrĩra nĩ yaramia mĩtaro ĩno. Naweza pongeza hii kaunti ambayo inatufanyia hii mtaro kuwa sawa, isipokuwa tu hii upande wa juu kuna daraja barabara imepita pale katikati ambapo daraja ni nyembamba kidogo, lakini ikiweza kuinuliwa kidogo tu hivi maji yatapita vizuri. Na pia hii mtaro ipanuliwe na ikuwe cemented, kwa sababu hiyo ndio wakati
ambayo hiyo maji itakuwa ikiflow mzuri sana. Jana kuna pahali hapa naona hapa nyuma penye tunafanyia biashara, hiyo maji inakuja kwa nguvu na inagonga alafu inarudi. Kama jana watu walikutwa na maji tu ghafla town, tumenyesha huko juu, watu wanakutwa na maji. Tunaomba ile mandamu isishimbo huko, tuwekewe alarm system, na tukiwekewa alarm system najua watu ikipiga watu wanatoroka. Ngiripotera muciĩ wa Ũtugi na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgwa. Mũcirithania mũnene wa tene David Kenani Maraga nĩorĩtie Kenya mathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia ta aiki a kura mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte akĩaria hĩndĩ ya kampeni ciake kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Maraga oigĩte njĩra njega ya gũgathengia thirikari ya Kenya Kwanza wathanire kũhĩtũkĩra oro kura. Hapa kuwasihi mjiandikishe kuanzia tarehe 30. Hata hapa Atiba siku ya leo wanaendelea kujiandikisha kama wapiga kura. Wale ambao mko karibu, tafadhali kwenda huku mjiandikishe. Ukikosa kuanzia tarehe 30 mwezi huu, IEBC amesema itafanya mass registration. Tafadhali mtu asikose kujiandikisha wakati huo. Tuwe na kura. Kura yako ndio sauti yako. Kura yako ndio sauti yako. Mungu atusaidie mwaka ujao, vile nimesema. Kura ya mwaka ujao ni kura ya ukombozi. Ukombozi tujikomboe kutoka kwa wale ambao wanatunyanyasa na kuiba mali ya umma. Ihinda-inĩ rĩu nĩakomithĩtie ungumania mũingĩ ũrĩa ũgũmĩire honge ngũrani cia thirikari. Acakaĩte mũigana wa ciringi bilioni 50 iria cirekwo kũiywo kandi-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ya thirikari ya SHA. Oigĩte acagũrwo ta president wa gatandatũ mwaka ũkĩte nĩakaũkia ungumania na gũcokia mwĩhoko wa Kenya na thirikari yao. Wacha niwaambie hivi, serikali nchi ya Kenya sio maskini. Nchi ya Kenya sio maskini. Shida ambao tunayo ni ule wizi wa mali ya umma. Tuliona 50 bilioni imeibiwa. 50 bilioni imeibiwa na SHA. Inapitia SHA. Mliona hata jina moja. Akina mama hapa tuliambiwa ati mama moja anapata watoto 10 kwa mwaka moja. SHA inalipa mama moja kupata watoto 10 kwa mwaka moja. Alafu wanasema mtu moja anapasuliwa sijui mara ngapi kwa mwaka moja. Tũtirihĩrwo kũu Kirinyaga kũrĩa ciĩko nyingĩ cia andũ kwĩruta muoyo kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikuruhanĩtio na wongerereku wa mĩrimũ ya meciria na mũikarĩri gĩtĩ wa atarani kaunti-inĩ ĩyo Kamau Muchira orĩtie mũingĩ matũũra-inĩ kũrora ikĩro ciao cia meciria na kũmatha ũtaaro rĩrĩa mahinyĩrĩrĩka. Muchira aroiga nĩ hinya mũno mũndũ wĩna ũgima mwega wa meciria kwĩruta muoyo hatarĩ kũhatĩrĩrio nĩ meciria maingĩ. Araragia thutha wa mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 34 itũũra-inĩ rĩa Nderiti kũrĩa Ndia kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita. Tondu tuga wega mundu ona akiri njega ndangĩciria kwĩruta muoyo tondu mundu wothe nĩendete gũtũra, no ndingĩũragia andũ mĩitũ matikerute muoyo. Mbere ya wĩcirie kwĩruta muoyo, geria ũrĩa ũngĩũria ũteithio kũrĩ arĩa mangĩbeana ũteithio, ona korwo no kwarie na mundu ũngĩhota kũbingũrĩra ngoro yaku wĩitũrũre ũtekũmaka. Ndukae ũkamaka nĩ ũrĩa andũ mekuga. Rimwe no wonekete ũtena binya, rimwe no wonekete ũtena ũboti, rimwe no wonekete ũtarĩ wega. Maũndũ acio mothe ti moru. Gũkorwo ũtena binya ti mabitia, na gũkorwo ũtena ũboti ti mabitia, na gũkorwo ũtekũigua wega ti mabitia. Mabitia arĩa manene nĩ kũthiĩ na mbere gwikaraga ũkigagua ũru kuna kaũndũ ũngĩka nigetha wĩyebererie thĩna ũyũ. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
mesiria kaigua kanwa karacama macatha kaigua kanwa karacama macatha Wĩna Tubrus geithĩka mũno na wanyona rathomi njamba ya kũrĩa Laikipia County ũkamũgeithagia mũno ndũkariganĩrwo nekekeu mũmbi wa ngundie ingĩkwaga ngaga gĩkindĩrio ũngetuka mũmbi takuonete njiguaga mwĩrĩ ũgĩakana mwaki njiguaga mwĩrĩ ũgĩakana mwaki mũrage Chimney Security Limited kũrĩa mwena wa Rũirũ wathiĩ Kĩrĩnyaga-rĩ engeria wa Kang'ara no mwĩrĩkia atĩ nĩ ũndũ wake Yĩkwĩka atĩa na ndĩmũhũgũie nĩ mũmbi na ũgũrũki wa wendo gĩĩkage niĩ ngaturura hana ngware ĩrĩ gĩterenge-inĩ hana ngware ĩrĩ gĩterenge-inĩ Sega wa White House kũrĩa Njororoko mere ndĩ njĩra njũkĩte matikaninĩre nduhia ndaiga njoke niĩ ndingĩterera Jumapili ĩrĩ kũraya mũno mũmbi ndoiga ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ nĩ ũkũnjĩra ũrĩa wendaga na niĩ nĩ ũkũnjĩra ũrĩa wendaga na niĩ Wacira wa Mũgũya geithĩka mũno wĩ wa Igĩthũngũri na wanyũraga Soje County 11 mũgeithie mũno na njamba ciothe cia County 11 Gĩmithano cia mwana wa kahĩ wa kairĩtu nake ciakeninya nĩtũcoke aumagomano-inĩ twethe njĩra rũĩ rũcoke mũkaro twethe njĩra rũĩ rũcoke mũkaro George Mageba geithĩrie Geoffrey Karanja mũno Iwa One World Technologies Limited mwambie tuko pamoja sana Nekegeke woi kiangiria nde kiangiria nyue na kiangiria ngombe Getangia corona mesiria kaigua kanwa karacama macatha kaigua kanwa karacama macatha Sauti ya wana kurumara tunaenda Titus TMS 100 Degree Studios chini Nairobi Ende kama no brother fanya kazi baba Nekogio na wewe
right, thank you so much. A good one answer to Dr. Mugikunjo. Ari ndibora kirega muno tukinyirie megani tha kenda yake tugirika ni 13 ni ria kwa ni jo mwanya thira. Ani geto kiruma jo palalu. Kiruma jo palalu. Timwana Mugikunjo nakara muno. Mugikunjo. Rafiki yako tena sana. Wa miaka mingi. Yajiraga. Akaja muri arata. Kwa miaka mingi. Yes. Ndo cio kirudu afata. Nyundo mwega. Yes. Titikiria riri. Turihe biro igiri haha. Tuka tusoge nayo, si ndio? Haya. Thank you very much. Asante kwa kunimushua tukirotana Inoro FM. Goja bebe nini hii unakuja kuleta hapa inaleta kelele. Ngusida ka no idha hititiku. Oh. Yiti kole modelu. Nutrition fit unoshibisha tupike sembe vile inafaa. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi origi, sembe nutrition fit. Gorono ya Wojoria ukirehero ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya Gorono ya Wojoria. Arimi a mucere kaunti-ini ya Kirinyaga ni macakaite ni undu wa mihinga mingi na iria maratungana nayo makigetha mucere wa keri kana niguo wa mucoka. Hamwe na mathina maria maratungana namo ni guthuka kwa mabarabara ma kuingira thikimu-ini cia mucere, thina uria wihiriirio ni mbura nene iria ikoretwo ikiura kundu gutiganite. Riu maugite thina uyu ungiaga gwetherwo kionia gia gutura maya gutigwo magitara hathara ya urimi wa mucere. Turabuthira mbeca nyingi muno na mathaa maingi muno ukikaruta mucere waku kuma maika kuthi barabara. Mbeca citu iria kwa e-citizen icokagio guku igatuthondekera mabarabara na nitukwirwo gucira na arimi tondu ria tunginyita na ithuothe tuthii gotini turugamie mbeca icio gutia kuthi na kuu tondu cia thirathi kuthondeka kungi tugatigwo na thina. Bara citu cia Orions ni njuru muno mucere ndurumiriki kumiria ngoni emwe kuma mugunda nginya mucini ciringi ngiri. Ni riboti ya mwandiki witu Johnson Muriithi. Gorono ya Wojoria. Wojoria kaunti-ini ya Nyandarua ni mathingatite thirikari ya kaunti iyo gwicurania kumanyihiria marihi ma magoti maria magataga biacara-ini. Mataririe riera ria kiwonjoria ritikoretwo riri na umithio kurio na uguo magitigwo magitara hathara iguru wa magoti maria makoragwo makiriha. Maranirie na mwandiki witu Patrice Mbili. Wojoria ya kuma matura-ini maria ni Olkalao, Mayuinya, Oljorok na Ndaragwa makiaria na Gorono ya Wojoria maugite ati ni wega thirikari ya kaunti uguru wa Gavana Dr. Moses Kiariba Visha mureka keri igoti riria marutaga atogairia magoti nigetha ri tuenda gwicate kwirera twererie nini mararihire Wojoria aingi matura-ini maingi kaunti ya Nyandarua gutiganiria wira uyu wao na gucokereria icagi-ini kuri mangu kuma gicaka ya muturire ni tuvite na kuhamba na gutire kindu marathukuma togutio magoti no tutiramenya uria kuri irarorie no services iyo tutiona Inoro Gorono ya Wojoria kuma kaunti ya Nyandarua Getaru Patrice Simbili. Gorono ya Wojoria. Nayo thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ni thingatite thirikari nene icuranie kunyagia migurwa makiria ya kahua kuri arimi anini kaunti-ini iyo na niguo mathie na mbere na kuhimbiria urimi wa kahua muoroto-ini wa kwarahura wonjoria wa urimi mwena ucio. Niritana rikitio ni gavana wa kaunti iyo Jonathan B hindi ya uheani wa migurwa kuri gicunji kia arimi mwena wa Eldoret. Tunapanda mahindi, tunapanda kahawa because we need money kama watu wengine. Hatupandi tu kwa sababu tunapanda kwa sababu tunataka pesa ambayo itatusaidia sisi kuendesha maisha yetu kiuchumi. Gorono ya Wojoria. Na riboti iyo ya mwandiki witu Sarume Murugi iratukinyiria muthia maria tugukuhariria metha-ini itu ya Gorono ya Wojoria gakwendigiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Niĩ njĩtagwo Sam. Nitha ya tukinyuria Gorono ya Wojoria wareherwo ni Inoro FM.
ateweri amana guokome tiga mwiyondo toro jitagwo maikorwa urathikiriria tabarira ya kuihuria na J&J Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira mathaa ma thaa 8 nginya thaa 10 ni horo wena cama mana Je m'appelle Uncle José Atumide Mogurugusu Ona watueka kweri roho tire jamba ya mwero mwe Ona watueka kweri roho tire jamba ya mwero mwe Ona watueka siaro mesiora gira koinga ikera matarite Ona watueka netigu abawe gajokete wakumana niodani wa mugate Rekenyambe jinange makara Ndakinyambe inengo wetha Rekenyambe jinange makara Wajani choma chome changu Nikitosha mboga nikuvutie wayae Nikitosha mboga nikuvutie wayae Ndakinyambe inengo wetha Ndakinyambe inengo wetha Producer Barakis Nemo wena brother Kaptafuta Ningetekera Ndia siakore Nyoma na siongore Uba Ningetekera Ndia siakore Hatibi Mbone okagore Wigi my hatibi Maitomo diarinde Kwa gasia sukari Atene guawone sia salumi Onagadi wito Nepara kwe umbaduti Negwango kwa rembeti Mabebibi Rekenyambe jinange makara Rekenyambe jinange makara Ndakinyambe inengo wetha Rekenyambe jinange makara Wajani choma chome changu Nikitosha mboga nikuvutia wayae Nikitosha mboga nikuvutia wayae Ndakinyambe inengo wetha Ndakinyambe inengo wetha Facebook Endo kaengeso neto visa toda kato posta kwa Instagram muto kwendia boya Ekenyambe jinange makara wajani choma chome chako Nikitosha mboga nikuvutia wayae Nikitosha mboga nikuvutia wayae Ndakinyambe inengo wetha Ndakinyambe inengo wetha Nengo wetha Mashete nengo wetha Katempa nengo wetha Kanyundo nengo wetha brother Kama kenda kuchapia Lekanya bengena jasi Chape squad Lekanya bengena digari Satura pepi Lekanya bengena digari Siafare biti Lekanya bengena kanjo Kande hande SS Lekanya bengena county Hande SS Lekanya bengena makara Ndakinyambe inengo wetha Lekanya bengena makara Wajani chape haso baby Nikitosha mboga nikuvutia wayae Nikitosha mboga nikuvutia wayae Ndakinyambe inengo wetha Ndakinyambe inengo wetha Uwetha my dear
utafutwe na nani? Yes, thank you very much. Reke jinage makana jabe jinage makana ni gugwetha ucio ruburaga muno wakati Jessica Tubide ratukirie gatha kenda igatukende kana mirongo iri na ithatu no ageithio muno makeria na githio muno ni riri ni naitwa nani otene mtafute hapa murata wako muno akuria mwena wa Kawangware endagia gasi etagwo Gaddafi icio cia Gadikwenda Gaddafi ndoko ni cia Gaddafi Gaddafi ni maundu maria kiria andu we ewe ucio tucio ayo ka Kenya Gaddafi endagia gasi Kawangware no he materu manene fiu tamaya makwa makani manyitanu cia kuni ndaganu irona kansi cia kuni iraga afya tio horo ritonga itumane Rugina tukana dorwa muthindi ko we munyaga rugina tukutuko zoge nyitithanie nderu ne ruhuko wa tukutuku na nyironira haha mbere uri hako hana tukutuku ini ya ukwenda wethe riri wethe mutumia ina mbeca egatia ndungenda Joria go horo ni fatie wethe mukana gerie mutumia ina mbeca ni mwega ni mugatithanagia muturire we waga anake akona ni ndikienda mutumia na mbeca akuwe nani why not Rekezi kare ugu tondu reke ngwire tukanende mutumia wina mbia tondu niki ni thina mutheri ni ndungiwa ugu ni thina wetire okihorwo thimu wiko mwinau nikiureka oka kutinda ugitisa tiso hapana ena tuindo ni mwega nigetha at least mutithanie muturire-ini ithi ni ndia giakire nyumba mutumia akwa mutonguri akijikirira murango Ewe ni ndaka we ekira ki murango ugo ndino kare muriu murango sinyo ko higoro sakiri wake no wake gimana ne gotua akijira geria jere andu othe itura wende gutinda akimera tonda kyanirira inoro jere andu othe itura ni jere gerire murango umugitigana gimana ngwiikia irima yes hau hakwa jari bohol ona haha thingite mwena uyu haha he drum ona haha ngoragwo thingite tondu nyumba yakwa ni ya sticon pick and stick etagwo pick and stick ni nyumba ya guthinga akiri kuya na kuringithia etagwo pick and stick riu ri heirima na hetu mahua ngimwira ngwiikia irima kinya wiikia tareire ki ngioya ihiga ngikunura irima rekegamba akiuma igite bungai bibi yakwa muthuri wakwa na ningi ngira nyumba ngihinga riu twi nake no we nyumba no we nja akiuga ndi kuga mbu ngimwira miuge tumenye ni mutumia wa we nja tha kenda cio thukura na itindress na no kumite ku gutire gitwa itetirwo tambiriria mai majuki ni mohani ngithie Serebaga iciria guku Nairobi ngithie Kubafu ngithie Dadi ngimwira njita mai majuki njita majogu nginya thaa ici no turetha rietwa ria majogu we ni agikoni ni ukiwe ndukitwire akurume nginya cigo ciathira aka download oigire ati ahutherire ciuma muhukoi ndaima na ATM ya iru kometigite nyumba by the way yes gitagwo atia kia njogu gitu tondu kia njuki ni haniri na kia mundu ni sturu ri aria kia njogu gitagwo atia mountain gitigito mountain tero dia taramu gitagwo karato dijuga metabo we tiga gitagwo metamorphosis dia doaje agire bora bora to pati muga ajira ndagithika tende tezi yakuni cia gwitungira ngari kimusubi akathambe aje mugeithia kimundu no agithika we nduru woka makohoko we makoko iku iwanugu na gukuitura miro gatundu county mheshimiwa nyino etagwo Kagombe makahokoho ni gatundu south uma Kimunyu ugathie Mutomo yes ugathie Caweri ugathie Gatundu ugathie kwa Ndege
ukambata gitwe ugakinya ituramiro Narugo Thamai Karinga makohokoho wa nugu uni gwitwo makohokoho wa nugu niguo hikite boga ndugenda mundu wina mbia ndugenda mutumia na mbeca ndugenda mutumia na mbeca fiu tifio na nikio rakiuragia mugure mugure ni aigite na indo ciake kiriria ni acio angeti mugure ona nginya management ni ndikire nginya Facebook ati togino kiroma ni agia mundu ona ndirathire ndera maitu ndamera mathi ngukurehera mundu toy wa muona tu ro uguo mundu wa muona ro uguo na ndoe nginya kwao niguo turoria atiriri ithuno igena mbia no ha no arajoke gwakwa ha no uga ati ndungera mundu ina mbeca mugure how are you doing sawa how are you I'm well I cannot complain kimundu hiki kiuga gitingida mundu ina mbeca tikuge tu na we thio uri utari ka hakire na haru ni kugura rakarura ndeto tondu ni akuona wana watu mande uri asa du mwesema ya uri ari haya baby ko ana atia ha mwesema ya maisha ni maku mundu efange uikare uri ukwenda exactly andu aria maraukenia ni uguikara nao kana mena cio kana matire icio choices exactly na ire mundu atiriri mitaratara ya kambuni ino ni korwo igitwe wega gutiri couples magiruta wira kugu meciria mau wina muri muguresa digo geseterio show Niki karibu sana mugure tupeleke kwa michezo asante utulira mundu meigite sio karibu sana thank you asante Inoro Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi ũcio wotu binotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biashara rono ya bojoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ tufa wa mathako. Right, bamba mwana michezo tigire harini na the Super Lady mugure wa Karuiru. Ana Aluch ni coach wa kirafu kia Nyerari kia Mathare Women na arĩa marĩ thĩinĩ wa ligi ya gĩkĩro kia National Super League rĩu mathakĩte ngucanio inya mũkondo-inĩ wa kerĩ na gũkorwo matarĩ ahote ngucanio na ĩmwe. Aikia ya kuma Mathare makiga mwanya wa point 10 gatagatĩ-inĩ kao na namba 2 itanya arĩ kuinũkia gĩkombe mũthia-inĩ wa kĩmera gĩkĩ na gũkorwo makĩambatĩrio ngathĩ gũthaka ligi nene ya airĩtu bũrũri-inĩ Kenya Women's Premier League kĩmera twerekeire. Kuanza vizuri, very difficult kufunga team mara ya pili. So I think tumekuwa na good run second leg ikianza. Hopefully vitu zinaenda sawa venye tunataka. So now we have stretched 10 points ahead kwa wale wanakufuatilia. So it's a very good sign for the team na kama we coach unakuwa sasa pressure ya ku remain at the top ndio inabaki sasa. So we hope things zitakuwa better because we have played with the giant teams. Vitu zitakuwa sawa moving forward. Na kuona weekend ligi ino igukorwo igiikiria Aluot ni afagite bitika cia kiurata na irafu cia ligi cia the cia division 1 na division ya keri. Course weekend we do not have a match kwa sababu tuko on break, so in the course of the week tuko na friendly match against a Div 1 team. Lazima tutacheza tukifanya preparation yetu ya league match because the aim is the league match, so lazima matayarisho yakuwe sawa. We cannot rest kwa sababu lazima ukikosa kucheza mechi mara moja una find tena solution tena, unaona hiyo consistency inakosekana kwa team, so we have to play a friendly match kwa matayarisho yetu ndio vitu zikuwe sawa. Mathare Women mariga shobere karigino ya NSL mwena wa iretu na point 40 Anyararisha FC Leopards mari yake matigete na point 10.
Na timu cia bũrũri muthako wa gonya Kenya Shujaa na Kenya Lionesses ire na gibarua kirito handu-ini ha kiumia kimwe giukite mururumo-ini wa keri wa bitika HSBC gikiro gia keri irigakorwo mwena wa Montevideo bũrũri-ini wa Uruguay weekend ya tariki 21 nginya tariki 22 mweri-ini ũyũ tũrĩ wa gatatu. Mururumo uyu wa keri na uria wa muthia wa Sao Paulo atimu ici no nginyanagia irĩkĩrĩ gatagati ga timu inya cia mbere kuona mweke wa gucanio cia HSBC Sevens World Championships iria timu ikahuthira kumatha tigiti wa kuhunduka thini wa HSBC series ya gikiro kia mbere niyo elite. Coach wa Shujaa Kevin Wambua akiuga haha ni kurutaniria muigwa na mahira gutigirira ni magaciriria muimirira mao ukirigithania na matuko mahitukagu uria mekire guku Nairobi. Lionesses gifarua kiao kirikirito makirwa kirekerito kuona mururumo wa mbere guku Nairobi marikire mari namba 5 marija wa gikiro gia top 4. Na ikireka ria gatatu ria ligi ya kiama kia volleyball bũrũri-inĩ KVF mwena wa arume rirambĩrĩria rũciũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indo Arena ciumia tu thutha wa ria kerĩ kũinĩkĩrĩra. Thigari cia njera kuma gũkũ Nairobi arĩa nĩo makahingũra mĩrango ya arena rũciũ rũcinĩ magĩtindĩkana na anake ya Trail Blazers na waru nao kuma Western macemania na Equity Bank cihanda thaa 4 cia rũcinĩ. Njamba cia Chema thaa 5 mĩaraho gĩathĩ kĩao magatũngana na Eldoret Water Eldowas na NYS njamba cia NYS matindikana na AP Kenya. Thigari cia Kenya Army magacemania na KPA thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nao GSU mahinge nduko ngucanio ya mwaki gatagati kao na nyanake cia Prisons Kenya thinashara cia hwaĩ-inĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi. Ja wa bũrũri kĩrabu kia Arsenal gĩtigũkorwo na motungata ma Captain Martin Odegaard ũtukũ ũyũ magĩcemania na Bayer Leverkusen ngucanio yao ya mbere raũndi-inĩ 16 rigi-inĩ ya gwetha kĩrabu ngũthi gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya Champions League. Kũringana na coach Mikel Arteta, athaki Gabriel Magalhaes, William Saliba, Declan Rice na Martin Zubimendi marĩ kuonania kũmahũthĩra gwetha ũhotani ũyũ wa bata makĩria thĩinĩ wa ligi ĩno marĩ ũgeni-inĩ Jeremani. And we're going to face a very difficult contest tomorrow against a really good team. Yeah, the only thing you can take it is game by game and try to tomorrow be better than the opposition and then the right to win. We always talk about that. Obviously, we're playing so many games in different competitions. In the next 3 games, we're going to play in 3 different competitions, completely different opponents. You have to adapt to that. You have to very early in the match understand what the game is going to require, adapt to it and be better than them. Athaki Ricardo Calafiori na Leandro Trossard akuthika kwa gutiramenyekana wega guku Kai Havertz akihunduka Leverkusen kuria akuririe uthaki wake. Ngeragano ingi utuku wa umuthi Bodo Glimt iranyita ugeni Sporting SP Paris Saint-Germain gitindikana na Chelsea na shajoru wa Spain Real Madrid megucemania na ateteri ya gikombe giki Manchester City Stadio Bernabeu mushini wa Madrid. Abamba mwana michezo ugo niko iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League mugure wa Karuiro Gotige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Kwa maretwa njĩtagwo Bernard Waweru, shabiki munene wa timu ya Arsenal. Nĩ nyendete Arsenal tondũ kuma ndĩ mũndũ mũnini ndarĩ shabiki mũno wa Arsenal kuma hĩndĩ ĩyo ya thiĩrĩ ona mbere ĩyo, na musimu ũyũ nĩ ngwenda kuga atĩ timu nĩ ĩkoretwo ĩgĩthaka wega na ona game icio 8 tũtigĩtie thĩinĩ wa game icio game 5 tũrĩ mũciĩ kĩoguo twĩna home advantage na tũngĩhota kũhũra game iria nditũ hau ndĩrona nĩ iria tũgathaka na Man City mekwao na iria tũgathaka na Newcastle. Tũngĩhota kũhũra timu icio ũmenye hau nĩho gĩkombe tũgacindĩra musimu ũyũ rĩ. Pep Guardiola no nginya amenye atĩ Arteta arĩ mũnini wake kũrĩa no rĩu nĩ gũtuĩka mũnene wake ihinda rĩrĩ. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netumfa wa madako na Noro FM. Under 14 gita mpya Studio 56 Ibito maheni pete na tuavana Ningeti walimo Taturi atohena na gione ya Kenya Karibu Kenya Itu maheni tore dhaka meine Na mahende ine Neto wedana Ningo wedave Pasione maheni motingie dhana Nago chochana Yonge gadhiege
gwetha wĩra igwe werwo nĩ tũgũkũrĩra tũtige namba acio nĩ maheni ndũngĩũrĩrwo no kũigwo igũrũ nĩ tũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana Joy wa Macharia nĩngũgwetha ũngĩhũrĩra mwendwa waku mwĩre nĩũmũmbicĩte igwe akwĩra ona niĩ maendia ngũmbicĩte mũno acio nĩ maheni ona roria gĩkĩ kĩahũra nĩkĩ nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana na gũchochana Victor Surveyor Machinery naheka mũgũnda kĩha no nĩngũgwetha customer ngĩgoka wĩra-inĩ waku mũthogorane marĩma nombe ya kwĩrerekethie nĩngoka rũciũ acio nĩ maheni ũcio ndagacoka na ndũkamwona nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana ũngĩkahũrĩra mũrata waku mũterĩgaine akwĩre ona nyuma ngũrĩre wĩra waingĩha acio nĩ maheni ona ndaririka naga nĩũtũire nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana Njoro akawakware na wĩre mũkristi original nĩngũmwetha ũngĩgacemania na mũndũ ũtũire na thirĩ waku akwĩre ona nĩ wega tũcemania nĩngũgwethaga acio nĩ maheni ona roria gĩkĩ kĩanyuma nakuo nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana na gũchochana gĩthenya wa kambune na mathuotherũ nĩtũgwethana ũngĩkera mũratathwa gũkombe ngiri igĩrĩ akwĩre ndakorwo ndatũma mũciĩ ũngĩraigĩte ira acio nĩ maheni ũngĩra mwĩrĩte ngĩraigĩte ũguo nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana na gũchochana Insinia tareke hanini nĩgũkũhũrĩra ũrĩithi wa kwĩrwo nĩngũgwetha nĩtũgwethana shauri ya under 14 gita mpya aina atĩra gathire ka mũndũ wa muona ona ndakorwo ndagwĩciria mũciĩ ũngĩraigĩte ira uongo tupu maheni ũngĩra mwĩrĩte ngĩraigĩte ũguo atĩ togino ona mũgũre wa Karũirũ mandakorwo ndagwĩciria maheni toka hapa zima hiyo kitu kunywa Brufen zima meza double prescription ya daktari what nĩngũgwĩta ngamũgũra wĩ mũrũrũ aiko aranyingwo mĩtambo-inĩ rĩ ati mũrakaru angĩrakara ni ndirakara imwe cingiura hatarĩ mũndũ ũngĩ ni ndirakaraga tiri mũndũ tarĩ no guti mundu utarakaraga ungikanyangwo kidogo raini ciaku ciahetũkwo ri no nginya ukambatia cumbi na kuri andu marakaraga muno ri ni Nyeri na Meru tio stereotype ti mutarakaraga niguo. Are you serious? Nona gũgĩkwo kĩrĩa ki
ugikwa safi ya mahasira bururi uyu andu aria marakaraga muno ni eri Meru na Githii mutige kinyira marakara mao urageria kwira Gordon atia tondu tumia wake Lucio ocio problem ini ngagutema akiuga gwa gutemire tena akiuga wakire watu nyarire bane ni kuri Mugithii ukoragwo na base tida semania no anga urarugama Iteira acio ni maheni ongera mwiritea gira igetea uguo tetugwethana ningagwetha ama kemuri kirugire ati tiramaka tondu ndangibutwa tandikitwo ai waragire wewe ni turare na kiria gikara gwa kiturare mugata thie no gikara gwa kiturare mugata thie kisarekete ino niyo toro geta service ya tukutuku yakwa ri auma lekerie nisarekete ino lekerie gikara gwa kiturare na methako mingi itirare ne zero bye to webana niye kenyino we bye ni marathaka weekend ona ti weekend ti weekend ni hwai mufira hwera thira tena hwai turi ahure we wa kirafu kiriko kanyanyaine boys tukumeterera weekend mathakaga regional sina division 2 yona division 2 na timu ene ogine neri ndi wa Man U no juwe mundu umwe tu uriku uria wikaritwa fani itaji gweta mitambo-ini magwea ritagwo no ritingivagete ka mitambo-ini itikaena rio akonera igwa uru mundu wiritwa ritangigweteka rire ngiritwa ria mundu ri tugithomaga maritwa mothe mugweta ni we uhoro wa mufira arakiigirira ritwa to ni uhoro wa mufira ri tagweta athaki acio Man U aki ndakigwetera andu acio no wathakia Manchester aki nigetha tuigue kana ritwa no ndi muthaki ni nyonaga mufira muno wa Man U ndi wa Man U pio no mahutwo ngoima no taitha ci tugeretie muno mwina basigana ndiramenya wega no tukuhiriithie namba 5 uguo no turoka no muroka wiki ino murathaka naku tondu andu angi makire kiharo ndirorete gwatire ndwe kaba ni njuga ndihura mufira ni ndioi no ndi wa Man U ni ndi wa gonya we ni wewe wa gonya ni ndi wa Man U no ndioi athaki so utukuri Arsenal ni guthaka na Leverkusen Bayer Leverkusen sio ni ligi ya German Champions League ni gwa Champions League ndanaigua igua Champions League ru Arsenal ni kumahura kobekia matu manene gikarago ru ni gutwira kana Arsenal ni kuhura Leverkusen Arsenal ni kuringo igiri kwa imwe Mubashiri na ni woni wake tu ni wa seseni ni murugamo wake mundu wothe raigirira igiri kwa imwe muigirire PSG ni guthaka na ndome gitwo Chelsea PSG ni kuguthwo ni Chelsea ndaigirira Chelsea kichwa PSG ri na Chelsea PSG BSG guguta rio acio meguthie ndiro PSG na Chelsea meguthie 1-1 ndaigirira Chelsea kichwa kwena akimetagwo Real Madrid magithaka na Manchester City Real Madrid na Manchester City acio meguthie 2-1 advantage yao Man City advantage ni advantage ya Real ni kugutha City cigana ndikuga no ni kugutha City kwena angi megwitwo tiriri etagwo Bodo Glimt ni meguthaka na ndu metagwo Sporting acio mekuheo cover acio Sporting ni mainuka macidwo ni wege tutaramenya ureretwo acio ambeta Sporting Bodo inywe ni murateithia athikiriria bao no ruwe haku muthikiriria ndu wa kiria ri no star 770 hash hari pata predictions zako za AI ugathondeka mbeca ciaku ni undu wa maundu ma faster kabisa faster ucio mundu agurire kiria akorwo athondekete ucokie guoko no ginya yes dai kunegerera riu ona batiro kira tuteithie bure aroigire we ti wa nyamu ici citu mugura karuiro nyamu cia nyumu ino tagweta wiika tiga we ino ya guthondeka na moko mandu ino ya jari jo hijaririe
Ejaririe. By the way, inyuagwo na hĩa cia ng'ombe. Niki gitumaga njohi gatuma mundu acenjie conversation. How now? Kuna makinyua makiambia kwaria mucemani ucio twabanga tukasemania Wednesday. Ni undu nitugagithie guko tukiaria maundu matiganite. Uthondeka thate. Ora tugire horo wa mucemani ucio. Mr. Chairman. Tugasemania no. Mr. Chairman. Mr. Chairman. Thutha wa mathaa meri. Mr. Chairman. Ana tutikasemania. Ana ndio kidogo moja tukasema. Kwenda. Tutigoka wana buka ukumucemani na mucemani uratwitani ni vuthi. Uda. Tuzigoka. Ni jokerie cia. Thutha wa mathaa meri agokerio yekao. Arafu murevi ndeganaga muno. Taru he murevi wa haitu. Unyuaga. Murevi ucio etagwo furugu. Furugu. Atari muri udanegenaga. Ya, ni thoni. No arega ni gona pesa nyingĩ bomu. Akera wita rona ne. No korana bolu wa ukojo hinya agacoka keto ita kamwira kahora gombera njohi. Bure sana. Ana he ngwagwite agitwa kagwa kuma ngorofa ya keri akagwa kahara gura kianda ya pa andu magiuka kore muthenya ndekuri uko hagwa kirorerwo ni andu kirorerwo ukakiuria kimuria kiuria muthuri we niki ni ndio rani no hindi ndirakinya Kamokondiendete kwaria ciakwa no kaba iria njarie gukira iria ngire mogeria gutheka ndi murume mogeria gutheka ndi murume na mwathaka na nie ndi murumie kwende ndaikaraga paipuraini kwende ndaikaraga paipuraini 2013 kanyomba gasingo na kioro kiarinja ungiendire otherio gathecanja ungiendire otherio gathecanja Deroko kongi mandashi takinyago kwanda korire muthiru ngemakata metha na thimu ikiingira mutenja na thimu ikiingira mutenja oi ena nyomba ndere kendo oi akuire kiga kendo oi kwea mteta geferi oi neke kioru na gasheri oi ena nyomba ndere kendo oi akuire kiga kendo oi kwea mteta geferi aya basi urero guo mundu witu Kamoko twabe tuthie mwena uria ungi tumenyithio tiriri uria mundu witu Ng'ang'a Njoroge eguka gwika atia ona cihanda wega thaa 10 tugembe tuthomere kindu gitagwo highlights au sio? Yes. Aya basi mohoro-ini maitu ithaa rikihanda right ikihanda thaa 10 ni kuigua ati maraga gukomithia ungumania wa mbeca cia muingi kadi-ini ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA. Minister Joho gukirira Gachagua akiuga ni aramurania muingi wa Kĩrĩma-inĩ kuma kuri Akenya arĩa angĩ na muingi wa Narok kuria ukabi-inĩ kuria wĩthemia ũgwati wa mbura ya mũiyũro. Ni ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu tũgomana thutha wa ndagĩka 10 ciũkĩte. macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtamborũkĩria ithaa rĩhanda. si uguo niguo kihana Ng'ang'a Njoroge tihanda thaa 10 koguo tukorwo tukimukaribisha kundu guku nigetha twire macio na mangĩ maingĩ marĩa rathi na mbere gwĩka atia gutugathagathagira no guthagathaga undu umwe kuhanga na guthagathaga utiganu wa kuhanga guthagathaga na gwetha na kuhunga utiganu utiganu wa gwetha kuhunga kuhanga na gwetha na guthagathaga ni ndemwa ndemwa tina ndemwa cihanaine utiganu ni umwe ni ati ino ni ceceni ya mohoro iria nene koguo guku ni guthagathaga aya angĩ ni kuhanga
kamoko ndiendete kwaria ciakwa kamoko ndiendete kwaria ciakwa no kaba iria njarie gukira iria ngire mwageria gutheka ndi murume mwageria gutheka ndi murume na mwathaka na niĩ ndi murumie Wende ndaikaraga paipuraini Wende ndaikaraga paipuraini 2013 kanyombaga singo na kioro kiarinja ungiendire otherio gathecanja ungiendire otherio gathecanja Deroko mandashi takinyago kwanda korire muthigu ngemakata metha na thimu ikiingira mutenja na thimu ikiingira mutenja oi ena nyomba ndere kendo oi akuire kiga kendo oi we amteta geperi oi neke kioru na gasheri oi ena nyomba ndere kendo oi akuire kiga kendo oi we amteta geperi oi neke kioru na gasheri na bado ogasingo ende onge zamani singo ende onge zamani singo Tameta mogitinde mangango keigwadinge kwamatengaragu kethitha twaru kehagira ngiuganje terere ogwo nĩguo ndaburirio nĩ gatoro Tokaga gukerio kwina ndogo waru ihete nginya igatuĩka makara andũ maiyũire nja metereire mwĩrĩ umio nja iye na gũtukanĩrwo na kũrigwo nĩ kĩndeka toima chando maigire mbu ndeciragia ndĩ stage iye na gũtukanĩrwo na kũrigwo nĩ kĩndeka toima chando maigire mbu ndeciragia ndĩ stage Bas, thank you so much Kamoko, thank you. Lebulu tutilihira tafarira itu ya mudanya wa mudhido akiona mudugu toka Rumbo. Karibuni yoka. Karibu Mukorino. Karibu Mukorino ndamuona. Amekuja ile pande. Karibu gari muhonoku. Yes. Niere. Fana. We badu. Niye badu. Kake mudu arumie riri. Arumie wetiki wake. No ni honokaga. Wahara. Dahara. Honokaga piu. No dasigia. Karibu ni yetu sivuna headman. Karibu ni arumiti wetiki wake. Una riabere kumunari. Dabirigi muigwira tha na madamu ari na kari ga talent kanini. Du ari na hauthini yo kari uguo. Ethunete. Damu na ngimuigwira tha ma. Ndona gatari mundu guthitwo ena bandage mutwe. Ni twamenyanire. Bas sisi twende nyumbani. Ule. Tuna mabana mathirari. Yeah. Hatiri undu ngitagaja. He mundu kunjuragia ati jitagwa ta Facebook. Good one, tupe baba yangu. Ndamira jitagwa Kiruma Jopalalu, muthamaki Togno TT. Asante wega. Yo ni Facebook. Yeah. Na Instagram. Na Twitter. Na Tokotoko. Na Desigo Mother. Thank you brother. Ni kuona mudu. Toima haha. Thenge.
Uthenge ino guthenga. Thi guthenga. Twi handu tuguthinjite thenge. Twende tukakule senge. Riu koguo kuma haha. Ni thenge. Express. Thenge. Senge. Heru nyanya. Ukari ringi. Friday kuru ndungienda rucio ri kenganywe iria. Aya basi mudhikiria, thank you so much. Muthenya wa rucio, muthenya wa Thursday throwback Thursday hana DJ Karutu tuko pamoja na yeye hapa, alafu kisha na maana Friday hemu ndugu na kugeithia dadi dakika 20 aliganira wenda ndauko Adada matu mtabuni, thank you so much. Adada hata kutabura pia, nyinyi ni wetu, tunawapenda tena sana. Nyinyi ni mabishti wangu, nyinyi wote, akina Recho Jenga, mrugutu Bobo akilikuwa mwena wa Gatudoro nake, nyinyi yote Bobo mwena wa Gatudoro na huhanyu tukimungetagia, si ndio? Dia ukuwa tukutuku. No problem. Yes. Ni ogia na experience irakuo ni drama na ni gwirire basi raici ni thaa 10 tabithomerwo mohoro ni mundu gitwo Ng'ang'a wa Njoroge cimani andu muthenya wa rucio jitagwo Nyamwanya thira. Bye bye and bye bye for now. Ni saa 10 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twihaha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwaine. Werino ne seseni ya utugino tana. Inoro ene Inoro. Osio wa Inoro ndo tuagia toyo. Isiti kudini ole akore no toe. Inoro ene Inoro. Osio wa Inoro ndo tuagia toyo. Inoro hwaine. Maraga gukumithia ungumania wa mbeca cia muingi ruhonge-ini rwa kandi ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA. Minister Joho gukirira Gachagua akiuga nĩaramũrania muingi wa Kĩrĩma-inĩ kuma kũrĩ Akenya arĩa angĩ na muingi wa Narok kũrĩa ũkabi-inĩ kũrio wĩtheme ũgwati wa mbura ya mũiyũro. President William Ruto hajawahi kukosana na Mkikuyu hata mmoja. President William Ruto could not only work with one man, Rigathi Gachagua. Ndio hiyo tu. Shida ambayo tunayo ni ule wizi wa mali ya umma. Tuliona 50 bilioni imeibiwa. 50 bilioni imeibiwa na SHA. Inapitia SHA. Mliona hata jina moja. Maji ni mingi. Maji hainanga haipeani ati warning. Ukiona maji tafadhali tulia mahali. Waja maji ipite kwa sababu kwa mara mingi hiyo maji si ati itakaa sana. Itapita masaa machache. Ukiniangalia ninakaa mtu anapenda chakula na chakula itapanda bei. Mimi naogopa sana kukonda. Kwa hivyo hiyo mambo ikienda hivyo alafu sasa chakula ianze kutusumbua, hii mambo itakuwa ngumu sana. Tondu tuga wega mundu ona akiri njega ndangiciria kwiruta muoyo tondu mundu wonde niendete gutura no ndingiuragia andu mitu matikerute muoyo. Da ikomi cia hwaine mukira ngeithi ciakwa na ngunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mene mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Minister wa wenji wa mahiga ma goro Ali Hassan Joho nioritie muingi wa Kĩrĩma-inĩ wĩtheme kũhĩngĩcwo nĩ mũnini wa tene wa president Rigathi wa Gachagua. Joho oigĩte Gachagua ndabataire gũkuithia muingi wa Kĩrĩma-inĩ mũrigo wa mahĩtia marĩa matũmire ahagũrwo thirikari-inĩ ĩno ya gatano. Akĩaria kaunti-inĩ ya Naikuru hamwe na uguo nĩoritie Agĩkũyũ mahoti koime thirikari-inĩ kuona mahota gũtigwo na thutha thabarĩ-inĩ ya kũnyitithania bũrũri wothe. People must be very careful in politics. Usibebeshwe mzigo ambayo sio wako. Umeelewa hiyo? Usibebeshwe makosa ambayo sio wako. President William Ruto hajawahi kukosana na Mkikuyu hata mmoja. President William Ruto could not only work with one man, Rigathi Gachagua. Ndio hiyo tu. So yeye asibebeshe nyinyi mzigo ambayo sio yenu.
Niwaulize, nataka niwaulize, kwa sababu mimi ni mtu wa kusema ukweli. Niwaulize, wakati Rigiji alikuwa ofisi, alifanyia nini? Tuseme ukweli, wakati miaka 2, because he was there for 2 years. I want you to list for me what he did kwa jamii ambayo anaisemea kila siku. So let me warn you, be careful so that you do not get isolated from the rest of the Kenyan populations. Umeelewa hiyo? Anawachocha, na kuwachocha kwake ni kuwatoa nyinyi na makundi ya Wakenya wengine. Mucirithania munene wa tene David Kenani Maraga ni oritia Kenya mathii na mbere kwiyandikithia tariki ya kura mwerekero-ini wa ithurano kaunti-ini ya Kirinyaga. Maraga oigite njira njega ya guthengia thirikari ya Kenya Kwanza wathani-ini mwaka ukite ni kwitukira kwiyandikithia ta mwikia wa kura. Hapa kuwasii mjiandikishe kuanzia tarehe 30. Hata hapa Atiba siku ya leo wanaendelea kujiandikisha kama wapiga kura. Wale ambao mko karibu, tafadhali kwenda huku mjiandikishe. Ukikosa kuanzia tarehe 30 mwezi huu, IEBC amesema itafanya mass registration. Tafadhali mtu asikose kujiandikisha wakati huo. Tuwe na kura. Kura yako ndio sauti yako. Kura yako ndio sauti yako. Mungu atusaidie mwaka ujao, vile nimesema. Kura ya mwaka ujao ni kura ya ukombozi. Ukombozi tujikombae kutoka kwa wale ambao wanatunyanyasa na kuiba mali ya umma. Ihinda-inĩ rĩu nĩ akwĩmithitie ungumania mũingĩ ũrũgamĩrĩire honge itiganĩte cia thirikari acakaĩte bilioni 50 iria cirekwo kũiywo rũhonge-inĩ rwa kandi ya ũgima wa mwĩrĩ ya thirikari ya SHA. Oigĩte acagũrwo ta president wa gatandatũ mwaka ũkĩte nĩ akagũkia ungumania na gũcokia mwĩhoko wa Kenya na thirikari yao. Wacha niwaambie hivi, serikali nchi ya Kenya sio maskini. Nchi ya Kenya sio maskini. Shida ambao tunayo ni ule wizi wa mali ya umma. Tuliona 50 bilioni imeibiwa. 50 bilioni imeibiwa na SHA. Inapitia SHA. Mliona hata jina moja. Akina mama hapa tuliambiwa ati mama moja anapata watoto 10 kwa mwaka moja. SHA inalipa mama moja kupata watoto 10 kwa mwaka moja. Alafu wanasema mtu moja anapasuliwa sijui mara ngapi kwa mwaka moja. Ni riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Arĩmi a mbembe kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marĩ na wagagu wa gũcererwo nĩ kũhanda kumana na wagi wa bataraitha ya thogora wa raithi. Oho ningĩ no marenda thirikari kũmatwarĩra bataraitha ĩratwarana na mũhĩrĩga wa tĩri wa mĩgũnda yao, makiuga ati bataraitha ciothe ingĩmaguna. Arĩmi acio marĩtie rĩrĩ mbura ya kĩmera ĩringĩte, makiuga ona maga kũhandĩra haha magetha ma mbembe maya ũgacoka thĩ thĩinĩ wa mwaka. Salome Mũrugi nĩwe waranĩirie nao. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, arĩmi aya marauga atĩ ihinda rĩa kũhanda nĩ rĩkinyĩte na rĩu maretigĩra mahota gũcererwo kũhanda angĩkorwo matikuona thumu wa kũhanda ũrĩa ũraringana na tĩri wao, na ũguo kũria ministry ya ũrĩmi gũtigĩrĩra nĩ yatacũkia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo ĩhote kũmarehera thumu wa kũhanda ũrĩa marenda. Sio tungojee namna hiyo, hatutaki kusumbulika sana. Ile mbolea ambayo imeletwa hapa si mzuri sana. Tunataka ile mbolea OCB ambaye ilikuwa last year, ambaye inatoka Morocco, Ozot ambaye ni nambwana, ambaye inatoa mahindi Kenya mzima, ambaye ilikuwa na mahindi. Hata mwaka huu sitani kama tutakuwa na nini. Sababu boss mtakuwa nini? Yuko kwa store ndio watu saidie. Tunataka mwambie pia usikuje hapa Eldoret, hapo la uchakuja na OCB. Usikuje na NPK na usikuje na 17. Bereka huko Kapchai mahali huko Kericho. Tulete pande hii ni tofauti. Na tunataka nini mchanga ibimwe kama zamani. Sasa tumekuwa tukiomba serikali waakize OCB kwa wingi. Hiyo ndio tunataka. Sababu hiyo ndio imeshikana na mchanga hapa. Ukipanda ukiweka si mbaya. Lakini sasa hii maneno tunaumiza wakulima. Tunaomba serikali, Minister wa Agriculture fanya kazi. Hatutaki maneno ya wakulima tena waanze kufanya maandamano ama waanze wasumbue waulize president. Kazi ya minister ni kupendekeza kwa serikali kwa cabinet. Dolea ya OCB imeisha. Waakize zingine. Ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria
guthikiriria thirikari kurora ndeto egie thogora wa mbegu cia kuhanda iria marauganire ndio mbeca nyingi muno na makongerera ati maretigira ati garama ya urimi yahota kwambatira angikorwo thogora ucio ndugucokio thi. Murimi ahuthire bataraitha njega na bei yagirire. Oho ukoro igie mbegu ni magirwo gututeithia na gutwira twagirwo kuhanda mbegu iri kuto tutio mbura no ikura nginyari. Na wakeri bei ya mbegu ina goro muno mateithiririe nigetha bei ikorwo ya kawaida na nigetha kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Itoigire kuria Kiambu kuria hujia mwena wa Thika kaunti ya Kiambu ni marigithitio na wongerereku wa mbeu njithi aria marekuruhania na ndogo cia hura umwe ya hujia moigite migendere ya mbeu njithi ni ogomete na njira nene makenda aciari kanitha na mathukuru kunyitanira niguo kurunga migendere ya andu ethi. Mwandiki witu Moses Ngigi ni waraniirie na atungatiri acio. Kuringana na muthikabu David Gatimo, ciiko cia airetu kwendana na airetu na anake kwendana na anake niciongererekete na njira nene na ateriu ona matirahitha wendo wao muingi-ini, akiuga ino ni migendere itari na ungai ne fatie kuhitwo. Koretwo kigwa no especially ciana citu inde ciathie thini wa secondary school kwina kundu kaingi maundu mo kwa mari kuina boarding schools no ihinda riri turona kwagirire hindi iria ciana ciarikia kuika cioka tutina mbere kugera na mibango yao ya kumathomithia na nigetha matikae kurumirira maundu ma muthemba ta ucio nigetha makagera muturire mwega tondu maundu mo mekuo woro ucio wa gizim na lesbianism tizea ni horo wama na riu tutirabatara gwikara ta turarega na woro ucio kana ndurikuo. Aciari na ureri wao makimenererio kumana na kuongerereka gwa ciiko ici hamwe na mathukuru ma gukomwo. Maundu maria muno nyonaga magicangira uhoro ucio wa lesbianism, uhoro wa gayism muno makoragwo moimete na micini ni tondu nie ingicuthiriria ni nyonaga muno ciana iria irereirwo micii ina violence muno ni ikoragwo maundu-ini macio ma lesbianism tondu ringi ni muiretu ni ekurora kona airetu aria makoragwo maikarite maisha mao matari na athuri ni makoragwo tamoneka maikarite wega na anake the same. Ni uhoro wa arata aria mundu arathura na riu na peer pressure maundu mau mothe tondu okorwo ina arata oru nurikora ringi ni ukoria maundu ma muthemba ta ucio. Aciari matongoretio ni Esther Wanjiko makiuga ona ni mamakitio ni ciiko ici na ni ciramekira kieha makiuga rucio rwa family ni ruraigwo hatikaine. Nie ndeta muciari ni ngoragwo ngigwa uru muno hindi nguona ciana cia airetu cikihikania airetu kwa airetu kana magithima kizanaga na bara magikagira biu ta arume tondu gukiri aria urona mwikire urekirite koguo undu ucio ni ukoragwo kinjikira kieha muno ngona ni turuzire generation. Ino ni session ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Itohoruke kuria ukabini kuria muingi kaunti ya Narok ni yuritio witheme gukirania daraca iria itoretio ni mai riri mbura nene rathie na mbere na kura. Minister wa mibango thirikari-ini ya kaunti ya Josephine Ngeno oritie matereba na makirira makuaga agendi makuru na wigirire munene oho igite tauni ya Narok nderio gwati twa kugomirwo ni muiyuro kurumirira mitaro ya kunithia mai iria yakirwo ni thirikari hituku wa Nyaike wa Mbugua na kiagetumenyithia ici. Josephine Ngeno uria ni CC wa administration thirikari-ini ya kaunti ya Narok augite tuwega andu kuhuthiriria riria mona mai mari maingi kuona andu ingi ni matete mioyo yao na kuria muno ndereba iria kuaga ageni makorwo mari na wigiririki kuona ageni magigia na mathina riria kuri na mai maingi bururi no uthukie ritwa. Maji ni mingi, maji yainanga apeani ati warning. Ukiona maji tafadhali tulia mahali waja maji ipite, kwa sababu kwa mara mingi hiyo maji si ati itakaa sana, itapita mazaa machache alafu barabara inaonekana. Tafadhali tunaomba ukipatwa na mafuriko ya ama mto imejaa, kaa kando kwanza maji ipite ndio baadaye uondoke. Kwa sana wale wenye wanaendesha magari ya watalii, hiyo inafanya watu wanaonekana nchi yetu si salama. Akiuga kuma mitaro ethondekwo gatagati wa tauni ya Narok ni gavana hau kabere Samuel Ole Tunai no eteithĩtie hanene Narok kwa kugia na muihuro wa mai ta uria kwari hau kabere. Kwa sasa tunashukuru Mungu kwa sababu hatujapata mafuriko kwa Narok town kama kawaida inavyokuanga. Ni mahali inakuanga one of the areas that we look into, lakini ni kwa sababu tumejaribu ku maintain drainage system. Tuna make sure every day it is cleaned na hiyo uchafu yenyewe inabebwa na maji inatolewa na inapelekwa mbali, ndio inasaidia maji kuenda, haiwezi simama. Pia kuna zile dikes zilikuwa zimetengenezwa, bado tuna maintain hizo, tuna make sure hakuna uchafu inazuia maji ipite. Kule juu pia kuna desiltation ya dams ambayo tunatoa ikijaa
inatolewa so that maji isikuwe inakuja mingi. Aikari makiuga ni wega thirikari ya kaunti ya Narok ithie na mbere kurora mitaro eno ndikahingike na undu umwe gutigirira ni aramia mitaro eno. Naweza pongeza hii kaunti ambayo inatufanyia hii mtaro kuwa sawa, isipokuwa tu hii upande wa juu kuna daraja barabara imepita pale katikati ambapo daraja ni nyembamba kidogo, lakini ikiweza kuinuliwa kidogo tu hivi maji yatapita vizuri. Na pia hii mtaro ipanuliwe na ikuwe cemented kwa sababu hiyo ndio wakati ambayo hiyo maji itakuwa ikiflow mzuri sana. Jana kuna pale hapa naona hapa nyuma penye tunafanyia biashara, hiyo maji inakuja kwa nguvu na inagonga alafu inarudi. Kama jana watu walikutwa na maji tu ghafla town, kumenyesha huko juu watu wanakutwa na maji. Tunaomba ile mandam isishimbo huko tuwekewe alarm system, na tukiwekewa alarm system najua watu ikipiga watu wanatoroka. Giripotera mushi wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok rito wale kono wanyoike wa Bugwa. Toigere na Ikuru kure thirikari ya kaunti ya Nakuru netanyite guthondeka kilomita 1,000 cia barabara niguo kuhotithia arimi kumiria magetha mao migunda-ini. Afitha munene ministry-ini ya barabara kaunti-ini ya Kennedy Mugai oigite matanyite kurikia wira ucio mbere ya muthia wa mwaka uyu wa kigina. O ningi neranire waki wa thitĩnji ya ngari ya Keep Left kuria Moro undu umwe na ciaro cia muingi matura-ini matiganite ma kaunti iyo. Araragia ri kuria mwena wa Moro. Gavana witu ni araugire tuyuka kurikia mwaka uyu wa thirikari tuko turutite kilomita 1,000 gwikira kurima na gwikira mara na makiria moguo ne turabetie gubacirira matauni maitu guku ta Moro tauni ne tuthondekete stage ino ya Moro tugathondeka twekira aramina twekira tawa munene ku thiini tugithondeka drainage na thaa ici gavana witu ni atuhete mbeca kuhitukira muthubari wa Moro nigetha twikire kabro tauni ino kuri andu marigitukagĩra matia kuhingicana na ngari bara na drainage as well. Riu mawira mau mothe marautwo mwaka uyu wa thirikari na Keep Left hari ni tukoragwo na stage ire andu makuagirwo guthie Kirigiti na Riguruoni. Stage iyo gavana nyaratuheire mbeca nayo tote guthondeka gwikira kabro na tuthondeke kioro kia kiriu nigetha andu itu maigue ni me muthibari na uria muthibari wagirire na guikara. Uramukira mohoro maya imwe kwa imwe kuma guku ceceni hakuhi nawe niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro mushi watu ginotana ito tirihire kuria Kirinyaga kuria ciiko nyingi cia andu kwiruta muoyo kaunti-ini ya Kirinyaga ikuruhanitio na wongerereku wa mirimo ya meciria na muikarĩri wa atarani kaunti-ini yo Kamau Muchira oritie muingi matura-ini kurora ikiro ciao na meciria na kumatha utaro riria mahinyiririka. Muchira aroiga ni hinya muno mundu wina ugima mwega wa meciria kwiruta muoyo hatari kuhatiririo ni thina kana murimu wa meciria. Araragia thutha wa mutumia umwe wa ukuru wa miaka 34 itora-ini ria Deriti kuria Ndia kwiruta muoyo na njira ya kwita. Tondu tuga wega mundu ona akiri njega ndangiciria kwiruta muoyo tondu mundu wonde ni endete gutura no ndingiuragia andu meitu matikerute muoyo mbere ya wicirie kwiruta muoyo geria uri ungioria uteithio kuri aria mangibeana uteithio ona kono kwarie na mundu ungibota kubingurira ngoro yaku witurure utekumaka andu kae ukamaka ni uri andu mekuga rimwe no wonekete utena binya rimwe no wonekete utena uboti rimwe no wonekete utari gwega maundu acimonde ti moru gukorwo utena binya ti mabitia na gukorwo utena uboti ti mabitia na gukorwo utekwiwega ti mabitia aria manene ni kuthina mbere gwikaraga ukigagwa uru kuna kaundu ungika nigetha wibererie thina uyu. Riboti yo kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga niyo yatuhingira mohoro maitu ma Inoro hwaini thaa 10 na njira ithiranite ni kwamukira matemo wona ciahanda thaa 11 kinyitanira na Fidelis Wang'ang'a gea na hwaini mwega njitagwo Ng'ang'a.